Nĩngwenda wĩre Ngai atĩ thĩinĩ wa mweri wa kenda nduĩkĩra mũrĩithi mwega thĩinĩ wa mweri wa kenda wenyonia harĩa ngũthi kũrĩa nyeki wenyonia harĩa ngũthi kũnyua maĩ marĩa mega mũno makĩria tondũ mũrĩithi mwega nĩ akoragwo oĩ mũrĩithi mwega ndagatwara rũru rwake harĩa hatarĩ na gĩa kũrĩa no ngĩciona gĩcitwara harĩa hatarĩ na gĩa kũrĩa nĩ kamũkuru mũraringa nĩgetha mũthi mũgakora nyeki ĩrĩa njega ĩ harĩa mbere and therefore we wĩrungura mũgambo wakwa wĩ ũrota Ngai akũriganĩirwo nĩ kamũkuru ũraringa tondũ mũrĩithi mwega nĩ aragũtwara harĩa endaga gũgũtwara ha nyeki nduru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Amen. Yes. Amen. Amen. Twathoma Thaburi 23 na mũtungatĩri no acoka ahutia Johana 10:27. Yes. Atĩ ng'ondu ciakwa nĩciũĩ mũgambo wakwa. Nĩciũĩ mũgambo wakwa na kĩrĩa twĩkaga rĩ tũrabatara o gũkuhĩrĩria mũrĩithi nĩgetha tũigue mũgambo wake wega mũno makĩria. Dr. Njoroge niĩ nĩ nyonaga andũ makĩnjĩra niĩ nĩ ngereire na nĩma andũ nĩ maragerera ihinda rĩritũ mũno makĩria. Andũ nĩ maraikara handũ hamwe mũno makĩria. Andũ nĩ marathiĩ mawĩra na hihi makainũka matathũkũmĩte no nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ wega rĩmwe na rĩmwe wirekereria moko-inĩ ma mũrĩithi. Rũcinĩ wokĩra mũrĩithi mwega we nĩ ũĩ kũrĩa ngũthi gũthũkũma mũrĩithi mwega we nĩ ũĩ kũrĩa wĩra wakwa ũrĩ mũrĩithi mwega nĩ ũĩ kũrĩa mũthuri na mũtumia mwega angĩona mũrĩithi mwega ndeithia o harĩa hega tondũ mũrĩithi mwega gũtirĩ hĩndĩ akaga gũkũrĩithia na niĩ nĩ njĩraga andũ ũtanamba kuga Ngai ndarĩ hamwe nawe maybe it could be worse. Ũkĩra ũguo ũragera mũthenya wa ũmũthĩ no mũrĩithi ararĩ hamwe nawe mũrĩithi nĩ arakũcokanĩrĩirie arareka wĩingĩre nduma-inĩ ndumanu nĩgetha mĩrũthi ndĩgakuone. Ririkanaga atĩ Jesũ nĩwe mũrĩithi mwega. Amen. Tũgĩkĩra mweri wa kenda nĩ ngwenda wĩre ngoro yaku kuma tũkĩingira mweri wa kenda niĩ ndikwĩrĩithia rĩngĩ nĩ tondũ rĩrĩa twaneirĩithia nĩ twanathi tũkanyua maĩ matarĩ mega hĩndĩ twaneirĩithia nĩ twananyua maĩ maunjugu no rĩrĩa twarekereria mũrĩithi mwega atũrore atigaga nĩ tuanyua maĩ marĩa mega mũno makĩria. Nĩ ngwenda wĩyũrie mũthenya wa ũmũthĩ we nĩ kũrĩithio ũrĩithagio kana nĩ kwĩrĩithia wĩrĩithagia tondũ angĩkorwo ũrĩithagio nĩ mũrĩithi ũrĩa mwega nĩ ũrĩmenyaga in this situation nĩ ndĩratoria thĩinĩ wa ruo rũrũ nĩ ndĩratoria thĩinĩ wa igerio rĩrĩ nĩ ndĩratoria amutinie ndĩretongoria no nĩ mũrĩithi mwega ũrandongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ndĩrirĩirie mũno atĩ Ngai atongoria aya merungu rwa mũgambo wakwa rĩrĩa watongorio nĩ Ngai no etĩkĩra atuĩke mũrĩithi mwega kĩrĩa ũrĩrahaga nĩ ciama na morio because there is no way mũrĩithi mwega agakũrekereria uthi kũrĩa aramenya nĩ ũgũthira gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe mũrĩithi mwega agakũrekereria o kũrĩa mahuru magwetereire. Mũrĩithi ũyũ mwega egũtũra akũroraga. Nĩ ngwenda ithuothe tuge ta mwandĩki wa Psalms 23 atĩ we Ngai ngaingĩra mweri-inĩ wa kenda ona matukũ maya matigarĩte ma mwaka ũyũ Ngai nĩ ũkũnduĩkĩra mũrĩithi mwega. Let me tell you mũrĩithi mwega ndangĩgũtwara kũrĩa kwĩ mĩrimũ mũrĩithi mwega ndangĩgũtwara kũrĩa mbeca ciaku cingĩthiĩ atĩ ciũrĩre wone hathara apana. Mũrĩithi mwega nĩ amenyaga kũrĩa ararĩithia mahiũ make Ngai nĩ ngwenda ũtuĩke mũrĩithi mwega na ni nĩ ngwenda menye thauti yaku nĩgetha hĩndĩ ĩyo waria ngakũranaga ng'ondu nĩ ciũĩ thauti ya mũmĩrĩithi. Nĩ ngwenda Ngai ũkĩaria ngaiguaga nĩ ngwenda ngũkuhĩrĩria ndakwĩra hĩndĩ o rĩrĩa ũgũkuhĩrĩria Ngai noguo ũrĩkoragwo ũkĩigua thauti yake wega no rĩrĩa mũraihĩrĩirie rĩmwe no wage kũigua thauti yake wega. Nĩ nyonaga kana gakwa rĩmwe goka nyũmba gakĩnjarĩria kĩla kũu kitchen nĩ njaga gũkaigua wega no rĩrĩa kanguhĩrĩria nĩ ndĩkaiguaga wega na we mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda gũkũria amu nĩ tũrauga Ngai nĩwe mũrĩithi witũ na tũtigũthiĩ hathara rĩngĩ. Andũ arĩa makoretwo magĩthiĩ hathara cia biacara tũtigũthiĩ hathara rĩngĩ tondũ rita rĩrĩ tũrathiĩ na mũrĩithi mwega. Nĩ ngwenda wĩyũrie atĩrĩrĩ how close am I kũrĩ mũrĩithi ũyũ mwega yakorwo nĩ ndĩmũraihĩrĩirie ngaga kũigua mũgambo wake wega yakorwo nĩ ndĩmũraihĩrĩirie ngaga kũigua kĩhĩta akĩnjĩra nĩ mwena ũyũ tũrathi no tũtirathi mwena ũyũ tondũ mũrĩithi mwega ndagatũrekereria orĩ ona kana rĩ. We wĩrungu rwa mũgambo wakwa wĩrirĩrie kũrĩithio nĩ Jesũ Kristo. Amen. Ũguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ ngũiguaga njũke nyũmĩrĩrie ũyũ wĩrungu rwa mũgambo wakwa ngũiguaga njũke njĩre ũyũ ũraigua niĩ nĩ nginyĩte mũico wa karua ngwĩra rĩu tiga gwĩtongoria rĩngĩ niĩ wa karush nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ mũno makĩria rĩu tiga gwĩtongoria rĩngĩ rĩu ĩra mũrĩithi ũyũ mwega
anjia kundeithia kumagia ndagika-ini ino era muriithi uyu mwega ni nditongoretie matuko maingi muno makiri, and you know what, andu aingi ni mamekagi mistake ino mundu gwitwo Dr. Njoroge. Mistake ino tumekagi ni atiriri, tutiguaga muriithi uria aratwira hindi twaingira ina mesri tugatengera kwi muriithi. Tareke nguhe muheno na mundu gwitwo Ibrahimu. Biblia yugaga atiriri ati hindi Sara amwirire oe mundu gwitwo Hagar nigetha maciare mwana ugwitwo Ishmael. Ibrahimu ndathira kuria Ngai oire mutumia ucio na magiciara mwana. Riria Sara amwira atiriri riu we ni ukuingata Hagai agicoka kwi Ngai kumuria. Oguo niguo twikaga, twagaga kwamba kuigwa muriithi uria auga tugathie gwathuka tugacoka kwi Ngai. This time round we are starting with God. This time round turauga turambia nawe muriithi mwega, tutiguthi ko make decision gwathuka tuke tukure riu ni gwathuka Ngai oyana na ithu aca turakwira we ni we muriithi mwega thiini wa mweri mweru, we ni we ugututongoria idea iria tugukorwo twina cio thiini wa mweri wa September, we ni we gukorwo wi kihumo giacio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Gutire wambagia na Ngai aguaga etereithe witirira ogocio, gutire tuaga Ngai muthingi wake aguaga. Ni ngwenda rita riri wira Ngai ni ndanetongoria, ni ndanereithia, ni ndanetwara kuria ndirona. Ni maita maingi Dr. Njoroge twanarora tukona nyeki ni nduru haria niho ngwitongoria utakumenya hau niho hena mutego. Era Ngai ndiguthie na maundu maria ndirona riu ni ngukureka we muriithi mwega njigue na kuma na kuri we, ni ngureka we muriithi mwega njigue kuma kuri we. Amen. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Amen.